whatever the outcome bara ni yambĩrĩria na kumanya na haha gũthiĩ na mbere gũtirĩ kũhurũka thigithanio ĩrĩa gũkorwo gũkũ ndũrĩ wamĩona tondũ Ruto acindwo nĩ egũtũthigitha na acinda no egũtũthigitha akuma Central nikĩagira ahũthĩre Moses Kuria ahũthĩre Waigũrũ ahũthĩre Wamũmbi ahũthĩre Kabogo grupu icio ciothe no ngĩrora grupu icio ciothe cirĩ kaũndũ keho mekaga ya kũnyarira bũrũri wega nanyita ũguo ndarahũthagĩra andũ me mabuku-inĩ mega arahũthĩra andũ me mabuku-inĩ makwa ngoma nigetha nĩo matikũigua thithi makĩendia rũrĩrĩ rwao mero thithi kĩona no gwĩka tondũ ndarĩ thithi ndarĩ na bata nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria nĩwe wacainire GMO ĩingĩre Kenya nigetha kũninwo mbegũ o yothe tondũ GMO ĩramini mbegũ original cithire cioke modified mbegũ na mbegũ ĩyo ndĩcokaga gũciara rĩngĩ ngai wanyita mbegũ ĩyo ndĩcokaga gũciara rĩngĩ ũrĩa tũkwĩka nĩ atĩrĩrĩ tũthiĩ archive spirit thiri ciothe cia British cihithĩtwo rungu hau archive na kũu rungu thiri ciothe cia British na thiri ciothe cia ũhoi wa ngoma cihithĩtwo archive na ndaiguire wanjĩra na kũu rungu nĩ bũrũri nĩ kabũrũri kangĩ ke hau rungu tondũ hau nĩho thiri cia Kenya irĩ archive na thiri iria citũmaga Kenya tũhinyĩrĩrĩke na rũgano ruothe rwa Africa rũhithĩtwo archive na marĩ irĩkanĩro ciothe iria ciarĩkanĩrwo cia kwa ngoma na arĩkanĩri na marĩ irĩkanĩro icio na agreement ciothe iria ciandĩkanĩrwo cia archive uguo kuohora bũrũri ũyũ tũkuohorera archive tondũ nĩho muoheirwo Mwangi wa Kamau nĩrĩo rĩtwa rĩakwa ngakũnyita ũgeni na ngakũgeithia wĩ harĩa hothe ũrĩ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri ndĩhoke Ngai no amũmenyereire no amũigĩte na thayũ ona ithuĩ gũkũ tũrĩ kanitha-inĩ wa synagogue tũrĩ na thayũ na Ngai no atũmenyereire na agatwĩka maũndũ mega rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twacoka rĩngĩ na kĩbindi kĩngĩ kĩega thengiũ mũno nĩ arĩa mathiĩte na mbere na gũsubscribe thĩinĩ wa kĩbindi kĩu kĩngĩ nĩ ndĩronire mũrutanĩirie mũno gũsubscribe mũkoria ciũria cianyu asanteni sana tũcicokagĩria ciothe haha tũtirekaga kĩũria gĩaku kĩũrĩre rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ningĩ nĩ tũgũcoka ona tabarĩra ĩngĩ njega mũno makĩria tũhutie ngwĩraga tũhutagia ciĩgiĩ bũrũri witũ ciĩgiĩ thĩ na ciĩgiĩ mĩciĩ itũ tondũ no nginya tũthondeke maũndũ mothe tũtigĩrĩre nĩ magĩrĩra ndikoragwo wika thĩinĩ wa panel ĩno tũkoragwo na apostle nĩwe ũkoragwo agĩtũtarĩria agĩtwĩra ũrĩa maũndũ mahana na atwĩraga ndakoragwo mũnabii akoragwo ahũrĩte wabici ya unabii ya kĩnabii nderorera haha Volkswagen Tiguan KCH 882J ina the hooded the karau we karau ndagĩkeno te karau karau lekete manyamu wa maski matironeka ũthiũ yani nĩ nĩkĩ niona nĩ makire nyumire ku ndauma kamemeri thire Nyandarua thire karau waharũrũka kũrĩa to nyumona kawĩra ngwenda gũkĩruta ndĩrathiĩte kuo ndĩngĩ ndĩracoka ningĩ ndecinde tũgatũcokia oro kuo ningĩ ndokono ngĩrora ndĩna matorotoro biũ na twagĩtiga tatigĩra andũ nĩ maumĩra niĩ thinacara tondũ nyumire kũu thinacara raini kwegonyete maita 8 ũguo mũroro wa ũthiĩ ũguo kwegonya ũguo rĩrĩa tũgĩthiĩ general election nĩguo gũkũhianaga niĩ ndĩroigua ũndũ ũcio rĩu ũtũmĩte andũ aya maturĩke piũ tondũ mũgĩkũyũ aumĩrĩte guo-rĩ hena danger hena ũgwati hena danger ndona andũ makĩũrania atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ ndaumĩraga agĩthiĩ kwandĩkana no agĩthiĩ gũbuta aumĩraga kumĩra kaihũnaga icũkũrũ kumĩra no rĩngĩ tũgĩthoma ũhoro wa Olkarau nĩkĩ Olkarau nĩ thuraku yes thuraku nĩ thuraku kumĩra thuraku na nĩ makaũndũ kau-rĩ kumĩra nyau thuraga ciothe ciĩ wĩra ndarĩhĩra andũ rĩrĩ ndarĩhĩra andũ 600 kuma Nairobi fair maharũrũke kũrĩa magaikie kũrĩa nĩ tũtiagĩtangathire tũkiuga mũndũ ũrenda fair rĩu nginya kũrĩa ngĩita nahota kũrĩhĩra mandakarĩire ta kĩndũ kĩngĩ
ndauga tumundekere ndariha nginya mbeca ciakwa ciathira nimakurekere mundekere tu ndaria rĩu gũkũrĩhĩra nginya andũ mauma ma agenti manjĩra matirĩ kĩama kĩa DCP gĩtirĩ na nĩ wĩrutĩri rĩu andũ aingĩ mauma haha nake mauma haha ta igana rĩmwe marenda gũthiĩ kũrangĩra kura amĩra kĩibe athiĩ mathi makarangĩre mũkarangĩre Sikayo tondũ ti kura ti DCP acha ũndũ ũyũ wothe ti wa DCP hapana it's about the birthright ya Mũgĩkũyũ it's about the right ya Mũgĩkũyũ whichever way gĩgũthiĩ at least andũ nĩ monania atĩ they are ready to defend their community exactly to defend what our right yes na kwathiĩ ũguo kũrathiĩ rĩ nĩ nguona kũgĩte na itemi rĩtarĩ rĩega toguo ndĩrona haha andũ aya hooded nĩo marokĩte gwakwa ona ngari ĩno nĩ ndamĩona ĩno Tiguan it was a Tiguan ndona nĩo marokĩte gwakwa Tiguan ka Volkswagen nĩ Volkswagen Tiguan nĩ ĩkoragwo ĩrĩ nene nĩ gĩkari kĩnene nĩkĩo kĩratũmĩrwo mũno nĩ andũ aya ekinaĩ tondũ ndacokire gũkora gwakwa harĩa njakĩte rĩ na kĩanda nĩ harĩ rerwe na SGR ngari ciahithĩtwo na hau kĩanda ciarĩ ngari 8 mũndũ ũmwe ngari 8 mũndũ ũmwe ngari rĩu moki atĩ maroka gũcaria mbeca iria ndĩrahũthĩrire gwĩka mũcemanio wa Jacaranda kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mbeca iria ndĩrahũthĩrire ndahũthagĩra ngĩcokagia nyũmba una thirikari no kĩreka nĩ ndiahũthĩrire ngĩrĩha service provider ĩni na maũndũ magĩthirĩra hau kaĩ wahũthĩrire kana gwakwa nĩ gũkwenduka toko mareciragia nĩ na bengi nyũmba ti mbeca maracaragia hekĩrĩa marokĩte kũnyenderia guoya ũtige ndige ũrĩa ndĩreka mambo bado rĩu reke ngĩkwĩre nĩ ndĩ maranjĩkĩ hau nĩho ndĩratũrĩte njarĩtie ngamathigitharĩ maumĩre ndatũrĩte njarĩtie njĩra oro yothe ya gũtũma mathigithĩke nĩgetha maumĩre nĩgetha ndĩmahang'ĩre nonyita ndĩmahang'ĩre rĩu kĩniĩ gatwĩna ngĩkwĩra atĩrĩrĩ andũ acio a Jacaranda marĩ aingĩ nĩ matũmĩte agĩrĩa matũmĩte ũroria mbeca ndarutire kũ nĩte ndarutire kũ andũ acio kũratura inashinda mpaka baba rĩu mariganĩirwo atĩrĩrĩ wa baba nĩ wathirire rĩu kwĩ baba ũngĩ ũroka niĩ ndi baba niĩ ndi books niĩ ndi guka wao ndi guka wao ai ngari 8 mũndũ ũmwe ngari 8 na hunduki mearĩire nyũmba kwĩyarĩra ngai ũya no anyway gũtikĩrĩ na thĩna rĩu kĩndũ Karaũ ũraigua kũrathiĩ atĩa Karaũ rĩ nĩ ndona ndaikĩrio ka video fulani ka video kau karacirculate ndĩrona ngari mũthemba wa Prado Prado mafiuda na andũ kumĩra andũ mena bunduki wĩra no kũrathũkia rithathi rĩera-inĩ ndaigua andũ akuma oi manĩtwo akua rĩ matigũkua matikũhurũka no guoya marenderio nĩguo mathondekete ũgakũhurũkia no ngai ũrĩa yũkũ igũrũ ndangĩtũma mahurũke nĩekũmariĩra kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno andũ Agĩkũyũ na it is just the beginning whatever the outcome whatever the outcome nĩ kĩambĩrĩria kĩa armed struggle ti civil struggle no armed struggle ya Mũgĩkũyũ na system haha kwa haha whatever the outcome bara nĩ yambĩrĩria na kumania na haha gũthiĩ na mbere gũtirĩ kũhurũka thigithanio ĩrĩa gũkorwo gũkũ ndũrĩ wamĩona tondũ Ruto acindwo nĩ egũtũthigitha na acinda no egũtũthigitha tondũ kĩrĩa kĩna bata mũno rĩ ndararuta wĩra on his behalf araruta wĩra on behalf ya kĩndũ gĩtagwo the world system
nyamå ici ronete athiĩte kũrĩa G7 nyamå ici Macron arokĩte gwĩka tondũ no nginya manyite Kenya by fire by force. So Ruto ndarĩ wika ti Ruto raruta wĩra ũyũ ona bara ya Nyandarua ti Ruto ona rĩu gĩkuũ kĩu kũhappen rĩ yes mũndũ nĩ akuaga na kĩrĩa gĩkĩkaga nĩ gĩkĩkaga nginya mũndũ agakua but ogera circumstances iria ciothe cirarindire towards that na wone much concerted na much interest on the constituency yore nĩ ũkuona na gĩkuũ kĩu nĩ projected in a very spiritual way ata tugucio cio nĩgetha tũhote kũgĩa na by election yes nĩ arĩ mũrwaru yes nĩ arĩ na cancer nĩ cancer mauga nĩ cancer nayo mauga nĩ cancer yes yes no akorwo arĩ nagio no ũngĩrora tondũ gũkĩrĩ na andũ aingĩ mena cancer wanyita na abunge nĩ aingĩ ona baba itũ rĩ thĩndũ gĩka mũtumia ũrĩa twekaga deliverance ya nĩ augire ena leukemia augire ngai ndakajamo kau ndio gatirendete rĩu rĩu kwĩ kĩndũ gĩũkaga gĩatuĩka quickened gĩkahianĩka tondũ harĩ ũndũ mũnene ũbacĩrĩirwo gwĩkĩka wanyita ũgatuĩka tarĩu niĩ nĩgetha ngore andũ megwakwa mũciĩ rĩ nderire Njoroge wakwa twende round na tutithiane nĩkĩ akĩgimarire ndio dadi kuna best wangu hivi naenda kwa cheki wenda tu ndajĩrire wenda tu nginya kwa kwa mũthĩ Njoroge atana resist utu akinya town ngĩciria atĩrĩ ndĩmũtware handũ shopping ndĩmũgũrĩre tũkuo Njoroge wakwa nĩ mũtana nake na tũindo twake nĩ aheanaga mũno rĩu ngĩkĩmwĩra gĩthiĩ gũkinya ndagũra rĩ ndaoya rĩ gĩthiĩ kũrora ndirĩ kandi mũhuko nĩ kũra kana nĩ kũriganĩra ĩrĩ nyũmba nyũmba ndirĩ nginya cabi cia nyũmba ndinakuona nĩ ngua cabi ciakwa ngĩra Njoroge atĩrĩ twende tũgĩthiĩ gũkĩnya cundu nĩ nyama leo tũgĩthiũrũka tũkĩra tũthiĩ Ngomu tũgĩikara nyama ĩrĩa twekĩrire ĩgĩthimwo ĩgĩũka tondũ handũ hathiaga nĩ andũ aingĩ mũno rĩ ĩgĩũka mũndũ ũrĩa wathire ũcabaga rĩ akĩanya nyama agĩtwarĩra mũndũ ũngĩ nĩ twetereire hati yakwa nĩ ya ng'ombe yakwa ũngĩnegena ngĩrehe inegene mwene agĩũka akĩnituria kĩrahorera ndĩramenya nĩkĩ Ngai agĩrĩrĩria no ũkorwo yuma na kaũndũ koru githĩ nĩ time yakwa ndĩrambaithio nĩ Ngai arĩa maingĩre matikangore nyũmba tondũ ndendaga gũthiĩ nyũmba thiĩ njeterere kagi kaũndũ kabu niĩ kagi ndiendaga gũkonera mba ndagũkonera gwakwa nyũmba no guoiga kaũndũ kau ga kũbuy time arĩ mũndũ ndaiguire auga atĩrĩrĩ gwĩkana thiĩ ũriganĩrwo nĩ kĩndũ ũgĩcokere ndũkananegene atĩ tondũ nĩ wacoka ndũkananegene kana ũngĩkagĩa na delay kana kũgĩa na kĩndũ kĩrakũgirĩrĩria kĩrarũa nawe don't fight relax ũhorere ũguo wehorera ũguo tondũ harĩ ũndũ ũrekĩka behind the scene in the spiritual realm rĩu niĩ rĩrĩa ndonire he maũndũ matarathiĩ wega ndokĩrire ndĩna kĩeha ngonaga ngaigua ta he mũndũ ũgũkua ta he mũrata wakwa ũgũkua wanyita ngaigua ta he mũndũ witũ ũgũkua ngaigua he kĩũndũ ndaiguaga ta mũcirika ũgũkua yani ũkonaga he gĩkuũ he kĩ-spirit kĩho kĩa gĩkuũ kĩrathiũrũrũka ũguo rĩu ndiamenyaga rĩu kĩrĩa ndaikaraga ngĩhoyaga ngĩkũmithagia roho wa gĩkuũ ukahoya ngekora ndĩrahoya ngĩkũmithagia roho wa gĩkuũ Njoroge akĩnjũria kwa nini ndio una story kwani umemboeka kwani nini mbaya nimwĩra hapana mimi niko sawa tu no kona ni onake akona harĩ kĩndũ ndĩrahithĩrĩra but I could not know where it is nĩkĩ gĩgũcoka kĩhianĩke no rĩu ndaikaraga ũguo nĩ ndaisensaga nĩ riũa gatagatĩ gacoka njikarĩte ũguo ngona mbica ya Joel yoka anyitĩte kĩmacete no anyita ngona mbica ya rĩrĩ arĩa marĩ members cia kanitha arĩa mathire na ore ngona manyitanĩte tarĩo maratũma Joel mamũre thĩ ũkona ta harĩ kĩũndũ ndirauga nĩ Joel no ndikarĩte ũguo rĩ ngona mbica yake yoka anyitĩte kĩmacete alafu hagarũra ekĩrĩte hunduki wanyita
karigo ni kigirathi na mbere gacoka ngona Mukui Mondo wanyita Mukui Mondo ri anyitire ruhia ru araita kindu kiromboka ta rukungu ikanyumbukira maitho ndikone wanyita vile yani tikiroto ni kindu giroka mbere yaku kiroka uguo Mukui Mondo hingo yo ri ena hia cicomokete uguo na muting'oe agichanti to ria rogima chantagi wanyita mena mundu gwitwo Makara agichanti ta ria rogima chantagi uguo agichanti bicio ekehera ngone ngene yoka ngiye kuhoya ngiona there is danger na Mukui Mondo ni ndaiguite makiaria thiini wa thumbi ati ni ekuhinga kigongona na ni eguka gwakwa in the spirit just the other day jamu thumbi-ini thaa ici kiuga ni egutigirira ni anina ni ndakua uma iguru ngithiuruka guku ri ni ngona agichanti nona gatheru karuga kena muting'oe karuga koguo karuguru ndona gagichanti kio arogiura machantagi gacoka ngona mwena uyu ungi Joeli riu niguo ndiacokia kumenya muthenya ucio anga a week before ri mari hamwe Joeli na Mukui Mondo mari hamwe wanyita uguo kaundu gaka ri wagathiururukio guo ri ndirenda kuga ni this course but ni ciuria mundu uragia ciuria nyingi niguo wanyita ugatigwo riwe ugetika ma question mark ukioria kiu ugatika question mark ukioria kiu ugatika question mark ugacoka riu ukona andu aria maingira nyumba maroria mbeca ciake mbeca iria ndirekire nacio mucemanio wa Jacaranda ngioria atiriri mbeca iria ndirekire nacio ri ni gukombora ndirakomborire macini ni kombora ndirakomborire indo iria ndirahuthirire ciothe uguo ndiracirutaga gwakwa bedroom abana ati gutuike niko ndiratwarire mbeca Ngai ayida ndirarutaga gwakwa bedroom uguo kira maroka na andu aya ri moka manyitete mutumia wao ira mamwe tunataka kwenda bedroom ya muse kai mareciria iyo na andu aya othe ri o mundu ena mucinga uguo ri ni ndari muici tutiathiaga twathie tugikurubu ri ni andu atatu makuaga micinga iri getha yangi magikue mirigo riu haha ri gutiri mundu tana ki na maheti na mucinga wanyita ukona haha ri ti mirigo mekugirite apana na riu kire marekire ri no thaa marakuire tutha na wega wa thaa icio kire ndirakenire muno makua thaa ri na tuthimo ri wega wa thaa icio ciothe ri ni turakabo ni kindu ngituraki ndirakimenya andu acio othe haria mari turaki ni ndi macini ciakwa cia guturaki ni ndi kambuni ikaga private investigations na yakwa ni intense na yakwa ni more technical ni hota kurukiti real time haria mundu nikona ndimakaga ndungi makia na mbica icio ukamagucia satellite ini ugacoka macini wa miseti ri ni kurehagira thimu iria ciothe ciu macini-ini wanyita thimu iria ciothe ciu macini-ini iyo ri ni rutaga nirakuonie ino namba fulani yuma guku wanyita thimu yuma guku ni Nokia kana ni Samsung ukarora uyu ni kinyanjui wa ng'ania uyu ni ng'ania wa ng'ania uyu ni ng'ania wa ng'ania ugathi Safaricom riu twagire na kotoda nigetha Safaricom iturutire details cia andu acio umakurane wega ri makurane wega riu njoke riu ndimacerere umwe kwa umwe tukinyuaga tukia nao kahora wenda guthungumutha cia rwa-ini tukuria kamukimo kahora Naracai kahora umaragia kwa gicagi guikire tuhorerete kahora akeiga murio irari tani yao ya kujiguithia murio unarindike megeke evata muthi muriane matu turiane matu ndugake gukimatiga na henwo nawe metaga riri ukwaraniria ta thuri 1 ukwaraniria ta thuri kaburi gagakiigua hau mugakiaraniria ta thuri wega kahora mugakiurania meri matatu ni murakirutire wera mwega na ni murageririe na ni gukira athuri cia ngui athuri rai ayu
Anyway, reke twarie ũhoro wa the future of this country. Exactly. Harĩa tũrorete ti hega. Na preparation ya gũkũ Karaũ ĩrarĩ gũikia andũ ritho kara ritho nĩgetha mwĩke ũrĩa mwĩkaga nĩgetha mũreact nĩguo rĩu aya marathi makĩhũrĩte mĩcinga kũu nĩgetha kũreactwo nĩguo andũ mareact. Nĩ Mũgĩkũyũ ũraikio kara ritho arakare nĩgetha arakare nĩgetha gũtuĩke nĩ Mũgĩkũyũ wambĩrĩirie gũkĩgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo self defense. Nĩwanyita? But again nĩ marenda thakame ya Nyandarua. No niĩ ndagũtarĩria ũhoro wa Amerika mabatie thakame ya mũndũ wa Nanyuki ĩitĩke nĩgetha ũhoro wa Iran na Amerika macainanĩre ngirimiti na igongona rĩu rĩrutĩkĩre Kenya na gũgĩtuĩka nĩ kwagĩa na kambĩ ya Ebola. Kambĩ ĩgĩcoke kĩ-evaporate na Kenya Ebola ĩgĩthira na gũgĩthira ũhoro ũcio na gũtirĩ mũndũ waragia ũhoro wa Ebola na ũgĩkua nĩ ĩgĩkua rĩrĩa gwakuire andũ Nanyuki. Nĩ andũ maigana ũna rĩrĩa andũ makuire Nanyuki noguo maũndũ macenjirie. At the same time nĩkĩo tũraire Nyandarua tũkĩruta igongona mũno makĩria nĩ make sure gũtikagĩa na wĩitĩki wa thakame tondũ kwagĩa na wĩitĩki wa thakame nĩ gũkũgacĩrithia maũndũ matarĩ mega. Ningĩ namba 2 kĩhinda-inĩ gĩkĩ kĩa thaa 9 thaa 10 thaa 11 nĩguo marenda kũrehe kura nĩ makĩtwo already ciothe nĩ makĩtwo iria cirenda gwĩkĩrwo nĩ kura 8,000 iria marenda gwĩkĩra nĩgetha matop up na iria cigũkorwo ciĩkuo tondũ marenda rĩu kũgĩe na difference ya kura 200 ũyũ acinde na kura 203 wa UDA. Rĩu nakuo gwakorwo kũrĩ na andũ mekũu meritho mũno nĩ marageria na andũ nĩ maumĩrire nginya gwatuĩka nginya macũcũ atĩ gũgũthiĩtwo mocarĩ kũrũrũka andũ nĩ makuĩte biũ marahurwo ũragĩthiĩ atĩa na kura ndũkĩre kubabu ũkĩra nĩwĩkirie kura ũkĩrĩkia kura acoke akome ikia kura acoke ũke ũkome. Kiũndũ kĩu umĩri ũcio is a statement. Nĩ watisha andũ mũno. Umĩri ũcio nĩ statement harĩ na ũndũ mũru ũrenda kũhaianĩka bũrũri-inĩ na Gĩkũyũ nĩ gĩtuĩte matua already. Nĩwanyita? Na rĩu hau nĩho tũkũbata mũno kwĩrutanĩria mũno kũhoera bũrũri ũyũ na nĩkĩo mweri 2 tũgakorwo harĩa etagwo atĩa archives. Na andũ aingĩ maranjũria nĩkĩ archive gũtagĩthiĩ Uhuru Park. Uhuru Park na archive nĩ more stronger spiritually gũkĩra Uhuru Park. Kĩgongona kĩrĩa kĩnyitĩte Nairobi kĩ archives gĩtirĩ Uhuru Park. Aca kĩgongona kĩa Uhuru Park nĩ political tondũ nĩho bendera ya Kenya yaicirio katiba ya Kenya yacenjio kĩu nĩkĩo kĩgongona gĩa katiba. No kĩgongona kĩrĩa gĩathaga Nairobi na kĩathaga kĩrĩa kĩrehagia maũndũ ma immorality magongona macio nĩ maigana nĩ kĩgongona kĩa KICC kĩgongona gĩa Gathimbo kĩa Moi kĩgongona gĩa Archive na kĩgongona kĩa Nairobi River. Rũĩrũ rwa Nairobi kĩu nĩ kĩgongona. It's very spiritual. How? Rũĩrũ rwa Nairobi nĩ very spiritual. Nĩ kĩgongona kĩnene mũno tondũ ndĩgũtarĩte ndikĩrige kũhingũra mũrango ũcio nĩ mũrikĩru. Rĩu kĩgongona gĩa KICC gĩcontrolaga mbeca currency yaku gĩcontrolagwo nĩ kĩgongona kĩu tondũ nokĩo Muthee aikarĩire hau arorete parliament. Muthee aikaragwo aikarĩte hau arorete parliament aroraga parliament kũigua ũrĩa mũracira mũtikae kũhetũkia ũndũ mũru utamũkoni yani ataugĩte ũtarĩ against him tondũ niwe spirit yake niwe ĩruraga bũrũri ũyũ. Rĩu aigirwo hau purpose nĩgetha aiguage ũrĩa mũraigua amũcũthĩrĩrie nĩgetha thutha wake nĩ igoti aigue matua ma igoti ũrĩa marauga ũrĩa maratua nĩgetha mwena ũyũ ũngĩ nĩ KICC nĩ kĩgongona kĩrĩa ahũthagĩra gwathana kĩa mbeca
na sheria mwena ucio sheria mwena uyu wanyita mbere ni parliament thutha ni igoti mwena uyu ngiri ni city hall nigetha city hall ikihitukia watho niki murio eguka na akabuta governor na akandika muthigari na gutire mundu nguria na gutire wa complain gutire mundu wa complain tondu ni kwao tondu athire hau hari ile akimwira baba ndenda gwika ũũ na akibuta governor city mundu muthure ni andũ akimwiheria akiandika mundu ungi anyita akiandika muthigari tondu nio ene city nikio thiaga barabara Kenyatta Avenue wathi haria Uhuru Highway kabata na hau Uhuru Park wathi na haria Uhuru Garden ugathi na Jomo Kenyatta Conference Center ugathi kiingiriro gia Kenya Jomo Kenyatta International Airport tondu ikabũrũri ũyũ wa family Ranita system icio nicio ciohaga bũrũri nicio ciohaga bũrũri maritwa mohagwo bũrũri wohagwo na maritwa na ithuĩ tugakumia kĩrĩa kĩu mũno na ithuĩ tuka project ũndũ ũcio weha ndĩ Kenyatta Avenue ũrĩa ũrathiĩ ũkĩgwetaga noguo igongona ũrĩa bararĩkaga ndĩ Moi Avenue ndĩ Tom Mboya andũ acio mathiaga na mbere matingĩthira the more you mention ũrĩa unaga tukĩina Jesu tukĩhũrwo tukĩina Ngai noguo thiaga akĩambararĩka ũrĩa ũthiaga na mbere ũkĩgwetaga ngoma noguo ngoma nake thiaga gũcugurĩkagĩra nĩguo ongererekaga thĩinĩ waku devil is a liar ngoma nĩ wacida ngoma nĩ wake nĩo kanua gaku karagia ngoma gatiaragia Ngai wanyita so nake akambararĩka tondu nĩ wamũtũgĩria maita maingĩ rĩu gũkũ gũtirĩ hĩndĩ Nairobi o mũthenya ĩngĩkĩka ũndũ ũtagwetete mbarĩ ĩno nĩma nĩ ndetĩkania nawe gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkĩka Moi agwetagwo Moi Avenue wanyita no ayage nginya noti ya Kenya no nginya me hau wanyita KICC hau eto Kenyatta International Conference Center muthee hau ikarite arorete ko Uhuru Park Uhuru Highway wanyita arorete maũndũ marĩa mothe metanĩtio nao family ĩyo rĩ ĩgũtũra tũgĩrĩkĩte in the spiritual realm gũtirĩ hĩndĩ mangĩhotwo nyasha megũtũra marĩ andũ atũ mena favor na indo ciothe cimetĩkĩrĩte tondũ indo ciothe ciĩtanĩtio nao ũgongoni wa bũrũri wothe wĩtanĩtio nao na tũtindaga o mũthenya tũkĩmagongonera wega wanyita ũguo mũndũ ũcio watinda ũkĩmũthathayagia ũkĩmwambararagia ũkĩmwakaga ũkĩmwambatagĩria wanyita rĩu nĩkĩo wonaga andũ acio anyitaga microphone andũ othe makanjia kũharwo anyitaga tu microphone sasa ndugu zanguni rũharũ rũkaminjũka rwa mbere Uwaje kuigua agareka agauga aende akastaafu kuigua mundu wetagwo Moses Wesuka Matagura wetagura ena miaka 76 na Uhuru ni wa 50 webitanga 7 yanga 8 nga 9 Moses yakera Uhuru athiaga ritaya yaga Uhuru athiaga ritaya uri we yundu karibu athuri karera mwana kiathia karitae Orogia gatia orogira roria wa 70 kindu ri ena tumacicio twa kumuteithia one uyu ngi ni aratheria uwe ai mundu macini mo makihianikaga riu kiria kiambitwo na kiambikite ri ni ugongoni wa kweheria system ĩrĩa ĩrĩho gwĩkĩra system njerũ ucio nĩguo kĩrĩa mũndũ gwĩtogatagwo marageria gwĩka na nĩkĩo angĩrahũthĩrire andũ a kuma Central nĩkĩo angĩrahũthĩrire Moses Kuria ahũthĩre Waigũrũ ahũthĩre wa Mũmbi ahũthĩre Kabogo grupu icio ciothe no ngĩrora grupu icio ciothe cirĩ kaũndũ keho mekaga ga kũnyarira bũrũri wega
Wanyita uguo ndarahuthagira andu me mabuku-ini mega arahuthira andu me mabuku-ini makwa ngoma nigetha nio matikuigua thithi makiendia ruriri rwao merwo thi wikiona no gwika tondu ndari thithi ndari na bata ni ukuririkana mundu gwitwo Moses Kuria niwe wacainire GMO ingire Kenya nigetha kuninwo mbegu o yothe tondu GMO iramini mbegu original cithire cioke modified mbegu na mbegu yo ndicokaga guciara ringi ngai wanyita mbegu ndicokaga guciara ringi yaga guciara ri ni kumaanisha irio cianyu ni ciahuka uguo muririaga irio cia kuthondekerwo laboratory-ini nacio nao mirimu ndigathira riu niho muguthie nginya nawe uhunirio mbegu ciaku riu mwanjie guthondekerwo twana laboratory-ini mutumia agathi kuria akauga ndirenda gaka nana gaka kahiana Messi kada kahiana Ronaldo arenda kuhingia uria riu kire murikara ni guthii wo keneana mbegu ukarutwo mbegu ciaku gatwara Kenyatta cigaikara kuu banki-ini arenda kuhingia kaundu karia twera managura go supermarket riu uriko ni kugura wagura mwathani riu twiki atia twita uria tukwika ni atiriri ni guthii na mbere na kuhoya tuhoye na muthenya ucio nikio turathii niho gutaragiria uhoro wa archive nikio giratuma tuthii archive spirit thiri ciothe cia British cihithitwo rungu hau archive na kuu rungu thiri ciothe cia British na thiri ciothe cia uhoi wa ngoma cihithitwo archive na ndaiguire wanjira na kuu rungu ni bururi ni kabururi kangi ke hau rungu ungirora uguo ambate uguo nginya haria Uhuru Park ukirona nyumba ici ciothe ati nyumba ya ngorofa nene ciothe tondu hau ni hari tanedi thiambatite uguo magiaka barabara hau ri hari undu gitinga kiathire gigitobora tanedi hathikangirwo na ihenya muno tondu hau niho thiri cia Kenya iri archive na thiri iria citumaga Kenya tuhinyiririke na rugano ruothe rwa Africa ruhithitwo archive na mari irekaniro ciothe iria ciarekanirwo cia kwa ngoma na arekaniri na mari irekaniro icio na ngimiti ciothe iria ciarekanirwo cia archive uguo kuohora bururi uyu tukuohorera archive tondu niho muoheirwo niho gikundo kiri kimwe riu niho tugathii tukinyirie maguru twite Ngai tuturie maru maitu twite Ngai atukia tondu haha no tuteithirio ni Ngai ti ciraha ti ugi ti umenyo ti uthugundi mwega haha ni Ngai atuteithie haha ni Ngai aturuirire nikio riu mweri 2 mundu wothe nikio guku tukoretwo twina cemania na maguni mapasta masheki andu a mithemba yothe ni mokite guku kigongona-ini giki tondu giki nikio kigongona kia bururi giki ni nikio riu andu ta mukui mena thina muingi muno tondu meranire mweri 1 niguo ngaburu niguo muthamaki agoka ewite ni mweri uriku mweri wa gatandatu mweri wa gatandatu ndaiguite kaundu kau gatambite noga niwe hadinga gapita rauma gaki rauma ngandui rauma ki niongi Manasi my friend Manasi akiwa tariki 21 ndara gutuika muthamaki ngakua agaragarire na ngari maita mugwa Ngai wale tariki 21 kuita kuongea katika ya muthirukirie maita mugwanja mehitwa mugwanja kumubatithia maita mugwanja kimwira nie ndithakagwo nani waigua mori Uhuru kegecagi no weka wega ni wahotana auga Ngai akomaga baba dogo Ngai akomaga baba dogo nirajandikire ira message arajira ngani arenda twandike ibuku Kenya ria andu hadroniria nyandikire ati twandike ibuku ndiharigo nake turandika ibuku ririku nake toko ni ria mathina marionete uyu haha yarajira atiriri hello apostle read my small message when you have time I have been thinking something sir I want you to critically think of. Before his death, we were writing a business book with Dr. Chris Kirubi, a 500 pages
masterpiece entitled Top Notch Entrepreneur. The idea was to start Chris Kirubi Foundation and mentor youth in life and businesses around East Africa. Now I have been following your youth work, and it is incredible. Wow. I have been having this inspiration to start going to top media platform with the intention of calling up Gen Z as many as we can for business and life mentorship. Unwe agageshoka Kenya ni bishamena Chris Kirubi. Very nice. Very nice. Chene manazi. My good friend. Evidence kwa karatasi. Najua ni fara ni heririe mwende gamutwe. Atiriri agakumauma kule ya ahorerete kagwathire atia. Yale na mimi ndĩrahũrĩire thimũ ndĩrakĩmwĩra atĩrĩrĩ we mũthee waugire anga ndĩna thakame ndirĩ ndĩrarĩkia gwĩthamba reke nyambe ndĩthambe ndĩrethamba nĩngũgwĩta akwĩrire wĩna thakame moko rĩu nĩakĩnyita gĩtũmi kĩa tũthiĩ harĩa second tũrathiĩ hau second nĩgetha mweri ũyũ mweri wa ĩnana tarĩki 2 wakorwo gwĩ Sunday na nĩtũgakorwo na rĩrĩ na mũini ũrĩa wa Rwanda Israel Bonye. Yes. Niki gitũmi kĩa tũmũrehe. Bonye nĩ Munyamurenge. Munyamurenge nĩ Mũgĩkũyũ. Bonye. Nĩ? Israel Bonye nĩ Munyamurenge. Munyamurenge rĩ. Wa Rwanda. Nĩ rũrĩrĩ rwĩtagwo Anyamurenge. Arĩa mahũrirwo mbara ĩrĩa nene biũ. Mati Kagame ati Rwandis na mathiĩ DRC makĩrotia DRC rĩu maikaraga kabũrũri-inĩ kao mathiĩ gwa gũthiĩ na nĩo makome ma refugees aingĩ mũno. Ũguo ũgongoni ũcio wa refugee rĩ na maũndũ wa Anyamurenge rĩ Anyamurenge nĩ ciana cia Ngai. Nonyita Anyamurenge nĩ ciana cia Ngai na nĩ andũ nĩo merirwo atĩrĩrĩ mahetwo kĩheo kĩnene mũno nĩ Ngai magĩtĩra andũ mũno Ngai akĩmanyarira mũno nonyita na akĩmera ekũmanyagia thĩ ng'ima na manyagĩtio thĩ ng'ima na nĩakacoka macokererie na akamahe bũrũri. Rĩu mwanake ũyũ arahũrĩtwo tondũ tarĩwe Sweden thaici Sweden athiĩte kũina kũu nĩgetha andũ a kũu Wanyamurenge a kũu agathiĩ Britain Wanyamurenge a kũu rĩu nĩ ta president ka Wanyamurenge atũragathiũrũka rĩu nĩ ũndũ nĩarĩ kĩgongona gĩ thĩinĩ wake. Nonyita rĩu nĩ kũmũtambĩria tũgũkorwo agoka twaina rĩ nĩ tũkamũtambĩria mwaki na kũkwaho gwakane mwaki agĩcoka kũrĩa kwao agũkorwo akĩrĩrĩmbũka na bũrũri wao rĩrĩmbũke tũu nĩko kũhanda revival. Kũu nĩko gwĩtagwo kũhanda revival. Ti kũhanda ũnjiguaga yangĩ makiuga tigana ya ũguo atĩ thamaki wa korogaki tũtirarĩrio thamaki wa gaki tũrarĩrio thamaki wa thĩ tũraria ũhoro wa thĩ na tũtirarĩrio thamaki wa ngomi aca ithuĩ tũtindiraga na ngomi arĩa mathire tene acio nĩ makuire tũndiraga na andũ me muoyo rĩu wanjia gũkĩrongoria rĩ njũria kĩũria rĩu rĩ wa mbere tũthiĩ na mbere na kũhoera ũrukarau nĩguo ona twathurana na baada ya gĩthurano maũndũ marĩa mekũhianĩka tũhoere Ngai twathiĩ na mbere na gũtũteithia na kũmarathima na bũrũri ũcio wa Karau ĩyo nĩyo Kanani ya Kenya na gũtigakinye handũ atĩ andũ nĩ mekũgĩa ng'aragu kana nĩ mekũgĩa mathĩna nĩ ũndũ wa iyũndũ iria cigwĩkĩka kũu kana iria cigakorwo cigĩkĩka kũu. Ngai wa muoyo tũrathime na ngoma ndakahandĩke thĩinĩ wa bũrũri wa Nyandarua. Na nĩ ndĩrona maũndũ ma guns maingĩhĩte ndĩronire kana maratũmĩtwo ĩtagwo ndũ All Saints Cathedral nĩ matũmĩtwo kũu makenyagia andũ ũru mũno. Bado nĩkũ kũngĩ ndĩronete guns ici hena maũndũ maya ma gunism maingĩhĩte nĩ mũingĩ mũno. Ũkĩra Gĩthumo ĩretagwo atĩ ĩno Linda Mwananchi kũrĩa mararĩ ũrĩa marabũrugwo nginya na kũrĩa Nyahururu no Linda ĩno bara ya Nyahururu rĩ ndiramĩona na guns icio mũreciria ndiramĩona na kaũndũ kangĩ hena kaũndũ hidden Nyahururu ti kaũ gun nĩ kaũndũ keho kahithĩte
Ni territory ndonire tari mundu rangandi territory yake. Tari mundu ragitira territory yake. Yakiuga we mutigakinye guku. Wagioke ugike uthũkĩria kĩrĩa gacũrũ na nĩ ringo gakiria. Na nikio kiratuma twarie na andu acio. Ta rĩu wiki ĩno yothe na wiki ĩyo ĩthirĩte mweri wothe tũkoretwo tũkĩaria na andũ acio maretwo goons na kũmaiguithia. Na nĩ ndahotire kũnyita bunge wa kĩndũ gĩtagwo bunge ya wananchi njaruo icio. Nĩ tũrahotire kũmanyita othe leaders othe andũ ao othe tũramarehe hamwe. Rĩu twenda kũmabundithia kũmatwara process-inĩ ya kĩrathi kũmonithia he bata kuhuthira kaundu kau mahetwo ni Ngai getuike positive. He bata kumenya atiriri ensi ya ukabira hatiri riu generation ya tuna ti ukabira generation kira tuna ni AI ni guthonga ni guthie fiu ningi tunyitete group icio so all of them kwe bunge inyanya turacinyitire ciothe na nene yao twinao na ni turaingira gikaro nao guciira na tubangane nigacoka riu nganyita constituency mugwanja cia 17 cia Nairobi o constituency ni ndĩranyitire nyanake ciothe cia o constituency o constituency na nyanake 1000 o constituency airetu na nyanake 1000 acio nĩ tura work nao thaici that's tura work nao which means acio nĩ andũ 17,000 aria currently tura work nao thĩinĩ wa Nairobi. Ũguo Nairobi nĩ safe na nĩ tũkũmĩndicĩria safe mũthenya ũcio tarĩki 2 nĩguo tũkandicĩria Nairobi nĩ safe tondũ arĩa mangĩrathũkirie Nairobi nĩo twĩ nao nĩo tũraruta wĩra nao na goons ciothe nĩ igoka hau na ahonoki amapasta mabishop othe nĩ tũgakorwo nao hau masheki othe nĩ tũgakorwo nao agongoni othe nĩ tũgakorwo nao hau tũrute igongona rĩmwe twĩte Ngai hamwe na tũtireta bũrũri ũyũ tũtiretera bũrũri ũyũ ngomi tũretera bũrũri ũyũ Ngai na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na kuma hau nĩ tũgũthondeka programs ya empowerments gũteithia youth icio. Nĩ tũgĩte na programs cia civic education na nĩ tũgĩte na nĩ ndĩramarĩrie atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩtagwo goon-rĩ ndĩramũria MCA wa Nairobi acagũragwo na kura cigana aja ngura 6,000 Waiko constitution zimwe twina andũ already 1,000 ũguo rĩ tũranidi andũ 5,000 na tũngĩkĩra na atĩrĩrĩ o mũndũ angĩcaria andũ 5 icio irĩ 5,000 nĩ ciahinga nengerai nguni ĩmwe na nĩ yahĩtũka Ida media madima negere guni ĩmwe Nairobi chief guni yao rajita ira maiguite twambe tuingirie maguni mothe matuike ma MCA nigetha mamenye ciana ici ti guni niguo ni atongoria ni kunyarira maramanyarira tori ni ndahurirwo ni andu makijita mungiki makijambia makijita demokora de kindu kiuru no muthi unini ndiracokaniriria thayu uguo kindu gigwitwo mufarume wa amani ni urugamite wega na ni genereire andu na andu ni magikenire muno kuria Jakaranda ni mucemani wari munene muno na ni njui uria tugwika guku Nairobi ni munene na tuma hau tuguthi kundu gugwitwo Dagureti Dagureti minaga ndagurite ndagurite he mundu utagurite mwena mugunda ucio ri ndagurite ni gutunyana atunyanire kuni gukwe mareta maingi bane itago King'ero ni njigua King'ero wanye Kalide kwete mareta tuyo githĩnjĩro wekaretwo kumuthama Waithaka tumaretwo tu hostage no ni tuli meaning Waithaka ni mundu uthiaga haria Kinyanjui Kinyanjui road no riu gagweta mbere uri tigana ici tigokoni icio ni barabara yetagwo gotini ndamita niguo so far so good what intention yakwa pio ni kwamba kumake sure Nairobi ni twamenyita ikorwo isi na kirege andu mangihuthika kuruta
machafuko aina yote twĩ hamwe nao nĩgetha tũma control na tũmahe kaũndũ ga gwĩka. Mangĩgĩa na business mareka rĩ matigacina business cia mũndũ tondũ nĩ agũturwo. Nona acina biacara ya mũndũ rĩ ekuona tarĩ yake aracina. Egũcina tarĩ yake aracina. Ũguo nĩguo kũmadisarm na project. Na rĩu project nĩ nyingĩ tũgũkorwo tũkĩruta. Wĩna kĩũria kĩngĩ? Niĩ nguona tũtigĩre hau. Tũtigĩre hau. Bũrũri nĩ tũthiĩ na mbere na kũũrathima na Ngai wa muoyo amũrathime. Ngai wa muoyo akumwende. Ngai wa muoyo atheremie wĩra wa moko manyu. Mũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri na gwĩtia irathimo cia bũrũri. Mũngĩrotwĩka gwĩtĩkĩrĩka, mũngĩrotwĩka kũtherema, mũngĩrotwĩka akũneneha, mũngĩrotwĩka akuona riri wa Ngai na riri wa Ngai ũngĩrotwĩka wa gũcera na inyuĩ. Mũrathimwo na mũrathimwo na indo cianyu. Mũrathimirwo mahiũ manyu, mũrathimirwo matuka manyu, mũrathimirwo wĩra wa moko manyu. Makinya manyu harĩa hothe magakinya matuĩke a kũrathimĩka. Kanua kanyu karia gakaratha na ngoro cianyu cikare na Ngai. Atĩ hingo ciothe mũkiumagara, mumagare na Ngai, mũgĩcoka mũgacokanie na Ngai. Ũkĩrũgamia ũndũ wothe ũkũrũgamia, ũrũgamie na ũndũ ũcio na Ngai na ũrũgamie na wendi wa Ngai. Ngai akũhe gwĩtĩkĩrĩka, Ngai akũhe kwendwo nĩ indo ciake na indo cia thĩ ĩno. Igũrũ rĩgwĩtĩkĩre, ona thĩ ĩgwĩtĩkĩre. O kũrĩa ũrĩ thĩ kana wĩ Kenya kana ndũrĩ Kenya, o harĩa ũrĩ tuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka. Gwatwo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai na gwatwo nĩ mĩnyaka. Harĩa hothe ũrĩthiaga ũgĩe na mĩnyaka. Amen. Rĩu tũgũtigĩra hau. Ngai amarathime na ameke maũndũ mega.